Gucokia ngatho njitagwo Sovingo wa Bibiana na the coordinator wa kiama kia DCP thiini wa Kiambu. Twina atongoria itu othe a Kiambu, twina namba 4 kuma Gachagua Honorable Mwathi, na turenda kwaria maundu maria maturakaritie makonie Kiambu. Ndirenda kwariria mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a. Gwire Alice Ng'ang'a, siasa yaku ni koretwo na hau mbere ikiri njega, na riu kabara karia wagira ni kabara koru muno, ni kabara ka bara yaku na Ngai, na bara ya muteti na Ngai ithiragira handu horu muno. Mundu wothe urahusikire na kunyita ciana iria ina thina umuhe 500 ekire gitambaya gia kanitha, mundu ucio ni murume, na mwaga kwirira mutingithi kunene hamwezi enda bali. Ndenda kuria Alice ati urarugamire uraiga ati twendie Safaricom, urarugama uraiga twendie Safaricom, twendie pipeline mbere ya muthamaki, ati urarugama tacokera nyamu iyo, ati Alice uraigire atia haiya uria wothe mundu akaiga kiria giothe akenda kendio gitu Gikuyu-ini no kwendio kendia na kia bururi, ati twendie indo icio tugayane mbeca na twake mabarabara, ati no ria kwero twendie Safaricom, twendie pipeline, twendie airport, twendie iganda, twendie kwa macani, twendie kwa kahua. Oi kai bururi uyu ugatuma twendio ta ngombo Alice, na muikarite hau thi mukigathiriria na mutiraiga mumia ciendio, mutiraiga kiganda kia sukari kia mumia zikiendio, no karugama gatundu ya Muthee Kenyatta uria wi mbirira-ini roho wake guthikagirio kiuga indo ciendio. No nyende ucokerere andu aya hau macokerere iguru uria mutumia aroiga ati mutumia aroiga ati twendie indo tacokera hau. No nginya wicirie kana urari uhoro waku kana mwiri waku ni mwega kana kwina kindu kiraguthukira. We mwana witu waku matene, no riu ndiramenya niki kimunyitete inyui, ni uratuhiteirie muno ni kuga indo ciendio. Number 2, andu akundu kuria maturaga maguthuraga, muronire no gitambaya kia ciringi 1000 murathi muracabithia itambaya ndathime, murohanake na iretu, muroha andu aria mena mifuko mibuto mirengange maru na mindire cia matu na cia rurimi na mukonyo, muroka muronia atumia akuru a kanitha wa Gatundu ati kanitha wa Independent no mekire mindira kundu guothe na hangiria cia kuma Ruraya, muke mucambithie kanitha wa Muthuri. Mwamenyo na tuhete gitio Bishop Muthuri, ndona tukenia ona hanini. Njoke njire anake aitu megwitwo Kururia, njire Kururia na njire Kawanjiku tondu mwari hau. Ndimwira muthi muthone ibuku ria atiriri bururi 4, atiriri bururi 4. Muigwa mutumia wetagwo Jaeli wa Hebiri, Jaeli wa Hebiri uria ekire ana mutumia ucio wetagwo Jaeli oragithirie mundu wari ngumo muno na wathiete wega muno wetagwo Sisera, na muragire na iria imata, akimuhe iria imata Mara na Murengeti, akimuhenereria agikua, akimuhenereria undu na akimuraga na Githuki. No nginya inyui anake aya tondu muri anake maroneka no mathie mwaima atumia thutha kufu muthiei muthoma ibuku riu muigue thina uria wonirwo ni mundu wetagwo muthamaki wetagwo Sisera, kana komanda wahurithanagia bara wetagwo Sisera. Nie ne ngumwatha ne ngumuhoya mumenyerere muno hau mugerete. Githurano giatigia wiki 60 tu tuthie tugathurane na gutire nganja ni mukainuka inyui. You people will go, no muyurie mukainuka ku mukagera ku, na taru we kururio thoma kanitha wa Independent wa Bishop Muthuri ugathi guthomaga ku. Hindi yo ciana icio ciokete oguo na atumia aria akuru wa kanitha wa Karuri mena thutha tondu matiakirugarugaga ri, mwamerire kurarugwo niki? Mwameraga mindire cio imaku mwacambithia kanitha wa maithe maitu, kanitha wa imire kundu kuriku muno.
Omonde ndikonagana muno no mutitukenetie ithuĩ tũrĩ andũ a Gatundu. Na gũtirĩ Gatundu North na gũtirĩ Gatundu South. Anake inyuĩ na inyuĩ mũraheirwo mawĩra mau. Tigai gũcoka kũheo wĩra wa kanitha. Mararega gwĩka ũguo kanitha wa Baringo nĩkĩ? Milioni 50 mũrahenereria makanitha maitũ 50, milioni 5, milioni 20. Kaĩ Baringo gũtarĩ kanitha? Kaĩ Samburu gũtarĩ kanitha? Karĩ ũgũkũ gwitũ. Mũthenya wa Friday, Sunday mwatindire kũu, Monday mũratindire kũrĩa Kikist. Mũhingĩire anake nake ningĩ mũkĩmahe ngiri. Rĩu ningĩ Sunday mwĩ gũkũ na mũraiga mũthigũkũ yothe mũgũkorwo gũkũ mũgĩtũhe thigũkũ. Kana ithuĩ tũhũtĩte gũkĩra Turkana na Samburu na Baringo. Kaĩ mbeca ici cia Ruto na thirikari ya UDA cirakĩrehwo Kiambu na Gĩkũyũ-inĩ? Kamũtanani na mbeca mbere iria mũngĩratwarĩra andũ arĩa tũrakoraga kũrĩa maikaraga nyũmba cia nyeki, tũratwĩre tũgurumũragwo nĩ nyoka tũraga. Kaĩ mbeca ici mũtamatwarĩra tũratigire na ng'aragu na mũraiya kura ciao. Atĩ rũcinĩ rũu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa mũcokagĩria ngatho andũ menyitanĩirie ta makuĩrwo. Na rĩu rũkũ no kwĩyata. Inyuĩ ciana ici citũ cia Kiambu, inyuĩ Kawanjikũ, inyuĩ kũrũria mũciana nini mũno. We arĩci no ũkainũka. Na ndũkahenio nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ wa Kiambu ona ũmwe ũgathura Hurumbarũ ũmwe ũguo, ũgathura Hurumbarũ. Niĩ no njĩre andũ mate Hurumbarũ iria imũciĩ twambe tũkue indo na mũgongo. Tũkue na mũgongo nginya Hurumbarũ ĩyo yage ndĩkanagwetanio. Na tuge kĩndũ gĩothe kĩa yerũ gĩtikanekĩrwo nginya mũndũ ũyũ akainũka. Nginya William Ruto akainũka. Mbeca to ithuĩ tũhũtĩte. Na niĩ ndahoya andũ a gwitũ a Kiambu ngĩrĩkĩrĩria. Mwĩtĩkĩre twĩke campaign iria ingĩ ciothe, no tũtigeke campaign na kanitha. Kĩa mũico ngwenda kwarĩria mũhunjia ũyũ Bishop ũyũ rũgano rũrũ. Karatũ wĩna mĩaka ĩigana Karatũ? Kaĩ Karatũ woka gũthũkia kanitha wa maithe maitũ, kanitha wa rũĩirwo no gĩitĩrwo thakame, kanitha athuri maigire gũtirĩ mũthũngũ na mũbea magĩtigwo na kanitha wao nĩ ũndũ wa mbeca. Ũtiganu waku na arĩci nĩ ũrĩkũ? Ũyũ waiga twendia indo ciothe na mũico wa ũhoro ithuĩ tũkendio ta ngombo. Ta tũhe irĩera rĩega tũthũkũme, tũhe irĩera twendia mbembe na ngwacĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Mũtige gũtũgia na thigũkũ. Gũtirĩ thigũkũ ĩngĩ mũrĩ mwatũhe njũru gũkĩra thigũkũ ĩno ya kanitha. Ngwĩre Bishop Karatũ, maandĩko moigaga ũũ: rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru kĩrũngie harĩa haamũre, mũhoi Ngai akehũga. Nĩ mbia cigana ũgũkua ũcenjanie kanitha ũyũ? Niĩ ngũhoya Bishop wa Independent, Archbishop mũthuri ũrĩa tũtĩĩte mũno na mabishop mangĩ twendete mũno, ithuĩ tũtingĩhota gũikara Gĩkũyũ-inĩ tũtarĩ na kanitha wa Independent. That is our church. Ũcio nĩ kanitha wa maithe maitũ na wa ciana citũ. Tũtingĩhota gũikara ona tũngĩũka na cia maĩ maingĩ na tũke na cia kũrinũ na iria ingĩ, tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na kanitha wa maithe maitũ, the Independent Church, na gũtirĩ tocio thĩinĩ wa Africa. We Karatũ, Sovinga wa Bibiana akwĩra wakinya makinya marĩa marakinyĩtwo nĩ Ngaca wa Njiriri na we nĩ wakĩrĩrĩria makĩria. Niĩ ndigagĩthikĩrĩria mahunjio maku tondũ kwĩrĩtwo kũrĩ ciana cia ũthamaki igĩthanikanio kwa ngoma irũmĩrĩire mbeca. Niĩ ndakwĩra ũguo Bishop ndĩ Sovinga wa Bibiana, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũngie harĩa haamũre, mũkamenya ihinda rĩ hakuhĩ. Twehereriai Bishop ũcio gũkũ aime gũkũ gwitũ Gatũndũ ya Njomo, atige gũtũcambithia. Na akorwo thirikari mbeca ĩtigarĩtie ũmwĩkĩrĩra makũnia, athiĩ ahingĩrwo kanyũmba kũrĩa Nyĩrĩ, athiĩ arĩe akũre, tugage nĩwe warĩire mbia ciothe cia ciana citũ. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ũmũthĩ ndikwendaga kũrakara mũno, no nĩ ngwĩra andũ othe a Gĩkũyũ-inĩ na kĩama gitũ o tũrĩa tũrairwo nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, tũthiĩ na mbere gũtĩĩa kanitha wa Independent Church. Na kanitha wa Independent Church ndũkahũrwo nĩ mũndũ. Na mũmenye maguta marĩa maitĩrĩirie Saũlũ no mo maitĩrĩirie Daudi. Rũhĩa rwa maguta rwa kanitha wa Independent rũrĩ oho, no tũkwenda rĩngĩ gũtigakorwo na mũthikabu wa mũthemba ũcio gũcambithia kanitha ũcio. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga kanitha
nawe William Ruto thiũ gake Baringo, thiũ gake Kapsabet, thiũ gake Marakwet, toithua hũtu ona ndũgĩtũcambithĩtie kaĩ mbeca ici arecia citũ ithuiki andũ Gatũndũ na Kiambu ũratũrokeria mbeca tarĩ warĩ kũrĩa Gatũndũ North Sunday. Rĩu ningĩ ina mũratindire kisti na mbeca kwanja acio mbona mahingira rumwe mũkaiga na empowerment mũndũ ngiri igĩrĩ rĩu nĩ mwakinyia 10 maraheo 10 na nĩ andũ atare kũrĩa mũrarutĩte bathi andũ mararutwo kona bathi igĩrĩ mukagĩa na thoni Ngai akamũirigũrĩra mũkohana ke nginya itambaya cia women council moke monanie ithuĩ andũ a gũkũ gwitũ Kiambu nĩ tuohĩgire mũno. Koguo ngũhoya arata aitũ akũrũria mũkĩhe andũ thigũkũ William Ruto he andũ aitũ thigũkũ no ndũkae gũtwara thigũkũ ĩngĩ kanitha ĩkarũĩre thĩinĩ na kono nginya mũrũe na mũmenye andũ arĩa matũmenete kũrũria witũ menye andũ arĩa matũthũire na nĩ njũĩ no ũramenya waganu mararuta we kũrũria nĩ ũramenya waganu mwĩna Kawanjiku tigai gũtheka tondũ mũramenya waganu ũyũ kĩondo kĩanyu kĩhakuhĩ kũihũra marathire kanitha wa PCA jitegemea ĩrĩa tũtĩĩte mũno marahũra ciana na tear gas ciana icio nĩ ciamenyire ndogo ene ya kuma kũ mũtinareka tũnine wiki ithatũ rĩu ningĩ nĩ mwarehe kĩũndũ Gatũndũ North na tondũ ndaigua mwĩ Kiambu ACK kiumia andũ aitũ othe mũkerorera ACK tuone andũ acio kana magaikara matumĩtie kana mathamĩtie kanua kana ningĩ nĩ magatwara guns kũu. Ndarĩkia no bishop uthi uthome harĩa herĩtwo ũngĩkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũngie harĩa hamũre wĩanĩre mũhoi Ngai ahoe tiga gũtũrehera thahu Gatũndũ. Bishop witũ wa IPC twehererie rũgano rũu atĩ ndangĩrire tondũ mĩhuko nĩ mĩimbu ĩno atumia acio akũrũ mũrateithĩkire nakĩ no ũrateithĩkire nĩ gavana wa Matangi ũrateithĩkire kana nĩ inyuĩ kũrũria kana nĩ RC kana nĩ William Ruto kana nĩ kanitha no ũrateithĩkire mwatiga mwacambia rĩtwa rĩa Ngai no wĩna baida ya waganu ũcio wothe mweka ũronanio nginya nĩ BBC na Al Jazeera nĩ kũmũrĩ muona Mũithĩramu kanitha wa Mũithĩramu ũikĩtio tear gas nĩ kũmũrĩ muona Mũithĩramu agĩingira kanitha na mindira akĩingira kanitha na itambaya itarĩ cio mũrarega gũtĩa kanitha wa kĩmerera nĩkĩ na mũrĩ Agĩkũyũ na nginyagia we Ruto akĩnyuaga mursik ndangĩnyuĩra kanitha thĩinĩ tũtĩei na nĩ tũkũmũtĩa tũkũmĩrĩria thikũ ici 60 na twĩra Rigathĩ wa Gachagua ndagakue ngoro ũrĩa tũronire Mĩrũ ciana icio irarumaga gĩthaka tũgatumbuthũrwo nĩ nyoka mĩcemanio ĩna andũ akanyua bora na andũ akũrĩa kĩanda iciara kũrĩa gĩthaka-inĩ twarai mbeca kuo mbeca ici ĩkĩrĩrai andũ acio maĩ mbeca icio ĩkĩrĩrai andũ acio thitima tigai gũka gũtuonio ũrĩa mũtwendete na akorwo nĩ mũtwendete rĩ karĩ o Kiambu mũkiuga mwahũre Kiambu rĩu nĩkuo mũrorete inyuothe ithuĩ twakinyia hau na tũmwĩre tũtirĩ akenu ona hanini. Ngai amũrathime mũno. He mũndũ kũnjũria kĩũria njũria kĩũria bunda Auria nyingĩ niĩ ndĩ coordinator wa Kiambu na chairman witũ haha tũrahoya Bishop Gucio apologize abe arute mũhera kũrĩ atumia akũrũ arĩa marĩ kũu matamenyire nĩkĩ gĩgwĩkĩkaga marigagwo mbugĩrĩrio nĩ yake nĩ megũkĩte kũrathimwo abe apologize atumia akũrũ na athuri na kanitha wa independent acoke apologize a Kristiano tondũ bara ndĩrwagĩrwo kanitha na mbugĩrĩrio makĩoyaga itĩ iria ndathime cia kanitha nĩwe watũmire gwĩka ũguo na atige kwĩra andũ atũ magathura William Ruto areke andũ matue no magathura kanitha wa independent no ũkorwo wĩna andũ a 2 term na no ũkorwo na andũ a 1 term andũ acio arire wa 1 term mathire kũ na nĩ waingĩ kanitha ũcio we aririe cira wa mbia ciake irie kĩra mũhuko ngiri 30 icio akĩrira na ndĩraigua no ekũgĩra ingĩ nĩu nĩ agĩtongete nĩ agĩthiĩ no abe apologize na ithuĩ tũrĩũkagĩra rũcinĩ kũmũhoera Ngai ona maga kũmweheria njũria kĩngĩ